na nĩ itemi-inĩ rĩa kwarĩra kana nĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrutithia wĩra watho wa mũtongoria wa bũrũri wa gũthondeka ibandĩ cia kĩrĩu, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yagĩkorwo ĩgĩcenjia ũtungata wayo na gũkinyĩria kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kĩrĩu. Gũkĩrĩ ũguo kana kũringana na kana hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkaruti Ambassador Julius Bitok nĩ makĩranĩire kana nĩ makiugĩte atĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo cikĩigithio kana cikĩandĩkithio ibandĩ-inĩ ici nĩ hamwe na kumanagia rĩrĩa mũndũ agĩkorirwo agĩciarwo. Nĩ riboti kana nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgũkinyĩtio nĩ mwandĩki Tuti Chege wa Njohi. Kamiti nini ya andiki AKARU rungu rwa kamiti ya guthondeka ibandĩ cia kĩrĩu cia bũrũri nĩ ĩgĩire na gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ gũthũrima mĩhang'o ya kũrutithia wĩra watho wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto wa gũkinyanĩria ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kĩrĩu, na mũno makĩria kũheana ibandĩ cia bũrũri cia kĩrĩu kũrĩ mũingĩ, mũtaratara ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩrio mũthia wa mweri ũyũ wa kenda, o ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama Barothi Julius Bitok atarĩirie. Yes, ya mambo ya uhamiaji pamoja na masuala ya wananchi, na siku ya leo tumekuwa hapa na mkutano wa faraga pamoja na ma-PSS wenzangu ili tuongelee mambo ya kitambulisho kipya, kitambulisho pepe ambayo inakuja. Tumekubaliana hapa kwamba tunatekeleza hiyo directive ya rais ambayo alituambia kwamba kwa siku 9 kwamba tumetengeneza kitu inaitwa digital ID. Ibandĩ ici cia kĩrĩu na iria cinanĩtio na rĩtwa ngĩta Maisha Card cirĩkoragwo na icunjĩ 4. Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩrĩ Maisha Number kana UPI number, na ĩno nĩ namba ĩrĩa mũndũ arĩheagwo kuma aciarwo na akamĩhũthĩra mũtũrĩre-inĩ wake wothe harĩ maũndũ ma thirikari nginyagia rĩrĩa agakua. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ Maisha Number. Gĩcunjĩ kĩa gatatũ nakĩo nĩ gĩbandĩ kĩu kĩrĩ na njĩra ya kĩrĩu kũrĩa mũndũ arĩgĩkuaga nginyagia kũhũthĩra thimũ yake ya moko, na gĩcunjĩ gĩa kana na kĩrĩa nĩ kĩa mũthia kĩrĩkoragwo na register ya mũingĩ wothe wa bũrũri, o ta Barothi Julius Bitok athiĩte na mbere gũtarĩria. So nataka kusema tuko na furaha siku ya leo kwamba tumeanza safari kuhakikisha kwamba tuko na nambari mpya ambayo inaitwa Maisha Number, ambayo ni namba ambayo itasaidia watu ambao wanazaliwa Kenya wapewe namba ambayo itasaidia hao kwa maisha yao. Itakuwa namba ambayo iko kwa birth certificate, itatumiwa kwa shamba. Hiyo namba pia itakuwa namba ya kazi, itakuwa namba ya KRA pin, itakuwa namba ya kila kitu, itakuwa namba moja tu. Hiyo inaitwa UPI. Ibandĩ ici cia kĩrĩu cigũkorwo na ngũrani na ibandĩ cia hau kabere cia Huduma Number iria ciarongoreirie kũhingia muoroto ũyũ wa kĩrĩu no ũkĩaga gũkinyanĩra, kuona cio nĩ cigũkorwo na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga macini-inĩ. We saying in the Huduma card we didn't have what we call MRZ zone. There's a zone in Huduma card that was missing. That is an AKARU requirement. The machine readable zone which was missing in the Huduma card. But we are saying in Maisha Card we are going to have that part. Mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũheana motungata ma thirikari na njĩra ya kĩrĩu na wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 3. It will take quite some time to roll out this project, and that as I have said, currently we are issuing about 3 million new cards annually, and we are saying that is the beginning timeline so that we give Kenyans time. But for the time being, we'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years to be able to transit into the new number. Mũtaratara ũyũ wa kũheana ibandĩ njerũ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri nĩ mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie gũtigĩrĩra atĩ acenjia bũrũri nginyagia harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu na makĩria kũheana motungata na njĩra ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma mũkawa-inĩ wa Serena gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩa